Rore ciĩgiĩ kambuni ya Safaricom nĩ makoragwo na kĩganda gĩa gũthondeka thimũ. Nĩ morĩtie President William Ruto igũrũ rĩgiĩ kũgũithagũithia nyamũ iria kana tũnyamũ tũrĩa tũkoragwo tũkĩhũthĩrwo gũthondeka thimũ, o ta ũrĩa twagũithĩirio bataraitha. Gũkĩrĩkana atĩ macini icio kana thimũ icio marathondekaga nĩ ithiĩte igũrũ hanini. Kũringana na kambuni ya Safaricom, makoragwo na aruna angĩ ana meĩtaga East Africa Device Assembly Kenya Limited, EADAC. Nĩ makoretwo marĩ na kĩganda kũrĩa gũgwĩtwo Athi River, na marauga atĩ matingĩhota gũkorwo marĩ thoko na andũ a kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Ũguo thirikari ĩmagũithagũithĩrie mbeca cia spare nĩgetha mahote gũkorwo makĩendia thimũ icio. Thimũ ciao nĩ ciringi 9,000 na ciringi 8,000 ciĩ karatathi-inĩ kau ka mbere ngathĩti-inĩ ya Business Day. Ndaiga thĩ ngathĩti ĩyo, ndaingĩra thĩinĩ wa kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK, ndakoragwo kũ dola ĩracenjania na ciringi 150 mũthikĩrĩria, na ciringi kana ĩracenjania na ciringi 150, pound ĩrĩ ciringi 182, na euro ĩrĩ ciringi 159. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya.